papa wito tukiaria nake ri niwe twamuririe ngimuria papa ndike gitumaga nyathuna dithondekagwo building gutire building cia kagwo ngeni ru papa nuwe waheire rugano rwa nyathuna shopping center kabedele asejia ngikura kabe turete ogwo nyumba icio ciikuone cio nyingi ona nirangira hako duka icio ciagire ni guthio haria macemanirio maba instead ya gwakona haria gecenjwe guka haru thiini iyo yare yaka ĩgĩkĩrwo ya kambe au harĩ mũgũnda wa mũthuri wetagwo audition tũtiũ ũrĩa ekire no andũ tuonire moka makĩambĩria gwaka na ndũngĩaria ndũngĩthiĩ waria wĩ mwana rĩu ĩgĩũka hau githĩ ndiahitha rĩu yathiĩ karima gũkũ tũrĩ arĩmi na no njugire nĩ reke njuge na gĩthũngũ peasant farmers rĩu baba akĩnjĩra akĩnĩgetha njokerie kĩũria kĩu ndamũragia rĩ anjĩraga gũtirĩ hĩndĩ nyathũnagwo hagakũra tondũ handũ hau nĩ hagũthikwo andũ akuo handũ ha andũ akuo rĩ hatithiaga na mbere